Muthenya ungi mwega muthenya wa keri gatariki kenda mweri wa kenda tugikunyita ugeni thiini wa tabarira ya uge waku na muthenya wa umuthi turi na dereti iria ihutagia makiria muno a Kenya aingi riria marenda kuigithia migunda-ini. Dereti ile twena muthenya wa umuthi toguo wabu yarataririe egi mitaratara iria yagerire kurumiriro riria mundu arehuriria kamugunda gake broti maguta nigukoretwo na macira maingi muno marathi na mbere kuria magoti-ini mundu akagura mugunda ageka uthuthuria wake no muthia agakora hari undu wahingicanire ugatuika hihita ito ndiari ya uma kana ona yacoka kuma gugatuika ningi kwari na mundu ungi weyumiria na taito ingi oteo. Oho no tukoretwo tukigwa andu makiuga ati mahinda maria tukinyite kana ihinda riria tukinyite taito ni iratathiria no tiria bata makiria. Ni kuri maundu mangi wagire gukorwo kirongoreria ria riothe uregwatira mugunda waku maya mothe nimo tukiaririria muthenya wa umuthi na ningi makiria ya uguo no ukorwo na mweke wa gukorwo ukiaraniria na ithu kuhitukira 2288 noho thiini wa mutambo wa YouTube no ukorwo ukirorera dereti no ukorwo ugituhe mawoni maku ni tondu ona matura-ini andikitu a mohoro nimegukorwo magithiuruka gutigirira ati ona we ni wakorwo ukiheana uge waku wigi dereti ya ito ya muthenya wa umuthi igi thuguri ya migunda no kwa ihinda riri mucoki ambe atuhe mohoro ni njitagwo wa Boy wa Macharia. Gitago muriki wa mucoki na njira nguhito kumenyirie mohoro maria turi na motocoke tuigire thiini wa dereti itu muthenya wa umuthi uyu uri mwari wa guthomithia muingi mogoti ma kwiruta muoyo kana kwiyuraga kiugano kia ataramu a mitugo na nginya mucirie guku bururi-ini KCPA kinyitanire na maabitha a ruhonge rwa mutharaba mutune ni gitabanĩtie mathomo maya kuri arutwo a university na nginya thukuru cia kothi cia moko niguo kuhukia ngero ici. Maabitha aya maugite ngero cia kwiyuraga niciongererekete makiria muno gatagati ka andu ethi na makiria arume kumana na thogora wa iguru wa muturire na kuhotomio ni uingi wa meciria na riu magikiritana kuri honge itiganite cia kurumbuia andu ethi gukorwo ikihotora na kumathomithia niguo kunyihia kunina ngero ici. This month, the month of September, is the month that we observe suicide prevention. So as KCPA, Kenya Counseling and Psychological Association, we have taken up this so that we can observe and create awareness and sensitization to the challenges that people have of the mind that in most cases will lead them to committing suicide. Our young men are more at risk because them, when they contemplate suicide, most of them actualize it. It's not like the ladies. But I also want to say that at the Meru National Polytechnic, we have not had cases of suicide for the time I have been here, except where we have averted cases of meditation to commit suicide. And we have had many of these cases where students, because of one reason or the other, wanted to commit suicide. Red Cross, we have had many response cases here in Meru, and one of the most rampant cases is the drowning case, where you find some of the youths are taking it to just take away their life, that we call suicide, in terms of throwing yourself into the river, and that's how we call it drowning. Hongana kwa munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ateteire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga wira ni urarutwo na kirang'ethaniria thirikari matigio tatutari noguni ona abunge atumia akaunti itiganite nao magithi na mbere na gutetera thirikari makiuga ni ikoretwo ikirumbuia mabataro ma muingi murugamo uri unyititwo mbaru ni Minister Geoffrey Ruku na Governor Susan Kihika wa kaunti ya Nakuru. Gishimo Joseph ena ripoti ino na njira ndikiru.
Kidiki akiaria hingo ya mucemanio na atumia atongoria ngiri kuma kaunti-inĩ ya Laikipia gwake muciĩ Rondone Tharaka-Nithi ni atongeretie makinya maria thirikari itacuketie ma gucokia ugitiri mwena uyu akiuga kuri na maciaro. Kina mama munasemaje? Ihinda-inĩ riu Kidiki augite niguo kuhura njeki wonjoria kaunti ya Laikipia ni gugwakwo thoko 12 cia kiriu. Iko 50% complete. Si namna hiyo? Pale Nyahururu tumetangaza soko kubwa pale Nyahururu town. Ndio tujengee watu wetu ya Nyahururu kule west soko kubwa kama ile iko na nyuki. Ni athiete na mbere na gutetera wira uria thirikari ya Kenya Kwanza iraruta akiuga ati ya Kenya ni makaiga thirikari kabiro-ini mwaka wa 2027. Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Unasaidia rais kusukuma maendeleo kwa watu wake ama namna gani? Kwa hivyo ukiona nikikazana ni kwa sababu yenu. Ukiona nikipia bidii ni kwa sababu yenu. Wezesha mama. Kogi atumia bunge ya kaunti rungu rwa kigina kiao kia GAF na macemanĩtie kaunti-inĩ ya Meru mũbango-inĩ wa wezesha mama na rwĩmbo no rwa kũgathĩrĩria thirikari. Kwa sababu tuko na SHA malipo ya bure, kwa sababu president wetu alisema anataka kila mtu aweze kupata matibabu ya bure. Sio ni tutam. Na Wakenya wote turudishe asante kwa baba na Raila Amolo Odinga kushikana pamoja ili wasimamishe inchi. Atongoria moete mweke uyu gukumithia wongerereku wa bara cia kimuciĩ ciana nini kuohanda gatagati ka maundu mangi thengia wa maundu maya kwarĩrĩrio gwa kahinda karaya. Na serikali ambayo iko hapa tusiangalie sana wasichana ambao wanadhulumiwa. Tukiangalia wasichana, tukiangalia wamama, tuangalie pia kwamba kuna vijana ambao wanadhulumiwa na wanadhulumiwa na sisi wamama. Kwa hivyo tuachane na vita vya nyumbani si mzuri hata kidogo. Na vijana wale wako shule, ukiachwa unaachika. Muthia thirikari kuhitukira minista Joyfrey Ruku ni anĩrĩire kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ akũrũ na arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Watu ya idara ya social protection wataanza kufika katika mashinani kufanya registration ya wale ambao wamefikisha miaka 70 kwenda juu, pia wale ambao wanaitwa PWDs, wale ambao wanaishi wakiwa na mashida tofauti ya mwili pia wawekwe katika ile orodha. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Egio Gĩcimo na riboti yo kũgacĩra kwa rĩera rĩa gĩũteti bũrũri-inĩ na nginya bengi nene ya CBK gũthiĩ na mbere na kũgũithia gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo ta maũndũ marĩa rĩu matũmĩte thũgũrĩ ya mĩgũnda gũcokereria o kahora rĩ rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩheri. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ amu mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ thaa ici nĩ ũndũ wa stability ĩrĩa ĩkoretwo kuo kana nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrona maũndũ marathiĩ meigĩte in terms of even the political stability na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, nĩ tũrona Akenya nĩ marathiĩ macokereire ndeto ya kũigithia na tũgakena mũno ta gũkwa gate path rĩrĩa ũroka ũkenyitĩra kaburoti gaku ũkanjia kũrĩha kahora kahora kana ũgagĩkorwo wĩna handũ ũguo ũtanyĩte tũbeca ũgoka ũkaigĩrĩra. Ũndũ ũcio nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga nĩ ũrathiĩ ũkĩhanĩkaga na tũgakena mũno tondũ thĩinĩ wa real estate nĩ tugaga atĩ real estate ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ ate. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ na ihinda rĩu rĩhetũkĩte ta rĩu thikũ itarĩ thiu mũno nĩ tũronire Central Bank CBK makĩgũithia interest rate ya woi wa ngombo na ũndũ ũcio nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ ũcũngĩrĩirie Akenya aingĩ gũkorwo makĩoya ngombo na gũka makaigĩrĩra. Na muthia mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Shanzu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kisauni niwe Alan Katana na ikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi mwena wa Mombatha agĩtabania mĩrũrũngano. Katana arĩ hamwe na gĩkundi kĩa Nyanake marũrũnganĩte merekeire ofici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Somad Sharif Nasir gũtwara mateta mao megiĩ ngucanio ya mũgũnda mwena wa Kisauni. Andũ angĩ mũgwanja nao nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo kũrĩa matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Komanda wa borithi mwena wa Mombatha niwe Peter Kimani augĩte maabitha a borithi matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe gũtabania mĩrũrũngano atarĩ na marũa taũni-inĩ ya Mombatha. MCA ako korokoroni pamoja na watu wengine 7 wanakuwa processed kwa makosa ya kuandamana bila kibali na watapelekwa kotini kulingana na sheria. Right now their statements are being recorded
they are being processed na wataenda kotini kesho. Wananchi wa Kisauni wana matatizo ya ardhi, na sidhani kuvurutana kutaleta suluhu. Kuvurutana huko hakutaleta suluhu, hakutakuwa na jibu. Jibu ni watu kukaa chini na kuangalia tunatatua vipi matatizo ya ardhi kule. Wananchi wanataka sana, wanataka ili tatizo la ardhi litatuliwe, na nawaona, mimi nawasikia. Muhimu hii process ya mapping ianze kufanyika kila sub county. Tusingoje mpaka masuala kama haya yaweze kutokea. Ya pili, wakati huu tunapata kuwa wale wanajiita mabwenyenye wanachukua advantage kwa swala la ardhi, kuweza kutumia power of attorneys ambazo hazijakuwa registered, kuweza kufurusha watu na kuweza pia kufanya maendeleo kwa mitaa kama vile Chuda. Riboti kuma kuria mwena wa Mombatha ni utukurikia nayo mohoro maitu na njira nguhi thiini wa uga waku nigetha tuigire thiini wa ndereti ya thuguri ya migunda maria mothe mahutanitie na thuguri ino no twaririe kuhitukira Inoro TV mutambo witu wa ukinyaniria kana nginya namba yitu ya ndumiriri nguhi 2288 gutwara mukiro rio wa studio kuri wabui nigetha tukurithie thiini wa ndereti ino. Negatho muno mushoki ni tondu wa gututwara wega mwena ucio na toguo wauga muthenya wa umuthi ria turakorwo tukiaririria ni ndereti igie thuguri ya migunda na thiini wa studio turi na mundu ugwitwo Fred Kahura uria ni mwendia wa migunda. Karibu sana thiini wa Inoro TV, na hihi no nyende ukorwo kiamba gutucorera mbica iyo uria wakorirwo ukiingira thuguri-ini ino ya migunda tondu hau kabere twakuita mumemerekia. Thank you muno Wambui wa Macharia ni undu akunyamukira rucini ro muthi ona gukorwo ngigena guko Inoro. Uyu ni muci wotugi no tana toguo akorwo ukiuga tago Fred Kahura kuria matanjui gode murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, na wira witu munene horo igie kugura migunda gutinangia na gacokeria nginya Inoro TV gatho gukware mes tondu ntukorwo tukionjorithia kuo na tugakorwo tukiona umithio o kundu guku oro hau no ndikoragwo ndiri munene kuria kana thiini wa committee ya ruhonge rwa cirithania kuria gutu Gatundu North. Riu koguo maundu macio mothe toguo akorwo kinjuri ni ati transition kana uhoro wigie gukorwo kiuma gitini giki kio memerekia ukorwo kingira thiini wa undu ni ugukorwo ati ni ukorwo ugikuruhana na andu oro igie mathina maria makoretwo kuo. Toguo topic ya muthenya mothe iri na gutigira ati no akorwo ukimahingia. Njuge wa mbere ni thina uria ndambite kuona tondu nie wa mbere ndambite bia ciakwa cikanywa kagera igoregi cia mugunda tufece tore tuothe ndatira ngisave tumemerekia ri tumirire na mundu umwe. Riu koguo undu ucio ukorwo kindura muno na ngirigwo hihi tugakiumirira ku tondu kiria gituma mundu erutanirie muno ni gutigira ati na agacirithia muturire wake oro hamwe ndakana gicoka kuria twakiumite kana kuria tukiumite especially kuria igegania wana je ni wirega kundu kuria turi Gatundu ya rugongo yaturiga mathiko kundu tugithika murata witu. Koguo thino hinyaru-ini ure kiuga ati ni ngunda gwa korwo ndina handu hakwa tondu guti kindu kiega ta gukorwo ukiuma handu hanyu ugie handu haku. Koguo tufece twako tumemereke tuothe ri tukinywa kagera wakeri thini wa metha ya mohoro nginya hau ikarite ri andu monaga mumemerekia makona mathina mao ni masovu na to andu a kawaida nginya thirikari ati undu wothe ungenda kumenyekana no nginya ugere especially nyumba-ini ya mohoro nigetha ukorwo kimemerekio no ndoci ukorwo gitikirika no ukorwo ukimenyekana no ukorwo kiguikana. Koguo mathina maria maingi twamuka thini wa desk ya umemerekia ri ni ati mundu aragurire mugunda kuna aracoka ninge mbeca icio ninge ciratuka cia kura. Riu mundu akorage atiriri ithuĩ na ithuĩ mugututeithia atia. And you see ni undu undu ucio ri ngiita kamucemanio ngiuga atiriri he rimwe utangihota gukorwo ugisolve mathina ma kwene no solve mathina ma gwaku tondu riria wa memerekia uhoro wauga ati handu haha ng'ania kurathire kuraikuruka ati ni gukwambiria cira uhoro wa memerekia ukinyagia story ha ukinyagia news yo hau. Koguo undu uria ungi gucoka kuhaneka hau thutha-ini ri ni kurumirirwo no rio gutuka wa kurumirira ri ni mundu uria wina kindu gigwitwo kana mundu uria wonete thina. Koguo ri ngiuria atiriri mathina mato ni maroka mebangite na maroka matiganite na maroka mathina wona weta mundu wa muria akwira maundu mau nitukurora ri ngiigua reke tuwe mutharafa ucio reke tukuwe riu mutharafa ucio atiriri tuhingure mirango
tuhingurire aya monete ruo na ithuĩ tũtigire atĩrĩ nĩ twahinga mũrango reke ngũrũ ndũmwe wa Boy kuoyaga mũndũ ũmwe tu wa kuga atĩrĩrĩ nao nĩ nderutanie tutigire atĩ twahinga mũrango ũyũ mũndũ ũngĩ rũciũ ndagatuĩka wa kũrĩra nĩgetha ũkorwo you see ithe andũ America nĩ matikuonaga we problem solver no tukiona atĩrĩ let us solve it permanently atĩ twambirie ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda twambirie kambuni ya Golden Dreams na twambirie hinyani to twambirie mwaka wa 2021 it was about covid rĩrĩa andũ matageithanagia rĩrĩa andũ matahutanagia na rĩrĩa andũ nginya matonanaga atĩ rĩu no twĩkĩrĩre harĩa twĩge hai na rĩu hĩndĩ ĩyo twĩkunĩkĩte nginya gũkũ maniũrũ na mũndũ wothe akoragwo mũkwĩrwo wa mũrimũ wa covid no rĩrĩ rĩmwe vision nĩ hinyagĩria mũndũ gwĩka the odds tondũ kĩrĩa gĩtũthĩnagia mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo guoya tuki overcome guoya na tukiuga atĩrĩrĩ now from now going forward tukũhingũra mĩrango kũrĩa mwena wa Rũirũ kambuni ya Golden Dreams yambĩrĩria na twambĩrĩria hau na tũgacokeria ngatho it's now 5 years and ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka na ĩyo nĩyo transition but it wasn't ndere kaũndũ raithika kuma kũrĩhwo rĩu wambĩrĩria gwetha mbeca cia kwĩrĩha na cia kũrĩhana na hĩndĩ ĩyo menye atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu hau memereki-inĩ ti kawĩra mũndũ arutĩte tondũ mũmemereki eciragia no ahingũre nyũmba ĩngĩ o memerekia mũhũri wa mboco eciragia no acarie mũgũnda na akĩambagie kũrĩma mboco mũtwarithia wa ngari eciragia no oe karoni na akĩambie kuoya ngari yake atwarithagie no menya transition ĩno yarĩ nditũ mũno tondũ ũmwe memereki-inĩ ũthiĩ ũkambĩrĩrie uru utaragĩria andũ bacon nĩ kuga atĩa wĩna o ground na nĩ nginya ndĩa mĩoyo nĩ ĩrĩkũ ndiyo thoroughfare atĩ savia rĩu ndĩra savia kũrĩa kĩnjĩra gucia harĩa nĩ ũkĩte macini citiganĩte na tũcokereria ngatho tondũ maũndũ mau nĩ maroka makĩhingaga o kahora yes nĩ watũra nĩ mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie na tiga thĩna ũyũ wa gũtunywo mbeca rĩ hihi nĩ ũkuona ta a Kenya makoragwo makĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa atua itua atĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa na kamũgũnda handũ andũ aingĩ matitaũkagwo na ona gacati nĩ kũrĩ gũkaga mĩaka 5 andũ mahota gwĩciria no ya ĩkoretwo ĩrĩo mĩega ĩswift ona nĩ tũtũganĩte maũndũ matiganĩte no mostly nyambe gũcokeria kiugo gĩaku nĩ atĩ mũkenya rĩrĩa aigino ikinya rĩmwe tu tondũ thabarĩ ya ũigithia he harĩa no nginya yambĩrĩrie no nginya wambe ũmenye nũ ũrakwenderia no nginya ũmenye nĩkĩ ũragũra no nginya ũmenye nĩho ũragũra no nginya ũmenye mũtaratara ũcio ũrĩa ũgũthiĩ na reke ngwĩre to mũkenya ona ithuĩ nĩ tuonire thĩna oho mũrĩendia eni tũrĩendia ona ithuĩ kambuni ya Golden Dream no tuonire thĩna ho tũgekĩra mũndũ mbeca na twĩkĩte due diligence na maũndũ macio mothe no gakora he handũ hihi twahĩngĩcirwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo nũĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenya maũndũ maya rĩ he rĩmwe mũndũ amenyaga rĩmwe nyona wĩra ũkũhana ka ũrĩa wa kĩhiko mũndũ ũmenyaga wona waingĩra rĩu harĩa mũciari akwĩraga rĩu kairĩtu gakwa rĩu ũmenye wathiĩ kũrĩa ũrugagĩra mũthuri rĩu ũrĩa wetaga mũthuri ũkaigua nĩ agarũrũka maũndũ macio mothe ũguo noguo mawĩra mothe makoragwo mahana he maũndũ ũmenyaga wĩ thĩiniĩ no ti kuga atĩ nĩ wĩra mũru no kĩrĩa gĩbataraga nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũkĩũhĩgĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gĩka due diligence atĩ nginya we ũkĩambĩrĩria kambuni ukuga nĩ ũkwambĩrĩria he harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria especially ũkĩgũra mũgũnda rĩ ithuĩ tita kambuni ya Golden Dream kĩndũ kĩa mbere twambaga gwĩka twambaga kũ-identify mũgũnda na no ikinya thĩrĩga nake ũrĩa mũgũri nake ambaga kũ-identify no ũramwenderia aka-identify atĩrĩrĩ kambuni ũragũra nayo rĩ ũrenda kũgũra nayo rĩ nĩ kambuni ĩtagwo Golden Dream for example kambuni ĩyo rĩ makoretwo ku kwa ihinda rĩigana atĩa andũ maraiga atĩa ũhoro wao nia ene kambuni ĩno and you see these days maũndũ mahũthĩte mũno tondũ maya nĩ maũndũ thĩinĩ wa poto wĩna thimũ yaku wĩ mũciĩ-inĩ confidently you just ũkwĩkĩra rĩtwa rĩa kambuni ũrore yambĩrĩirie ningĩ ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ ũrore andũ marauga atĩ igũrũ igi andũ acio andũ arĩa magũrĩte actually even ask for data thĩinĩ wa kambuni ndũkagwĩtigĩra you see kĩrĩa kĩrehete thĩna na mathĩna marĩa andũ aingĩ harĩa monire thĩna especially agũrire nĩ kũgũraga mũgũnda karĩ tha atĩ ũrenda kũiguĩra Fred Kahũra tha nĩgetha ndakae kũrarĩra reke ngwĩre ũndũ ũmwe theyo ĩcokaga gũcũngĩrĩria mathĩna marĩa macokaga gũkora mũndũ agĩkora thĩinĩ wamo ithuĩ rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ twĩ gatagatĩ-inĩ kau ga ũgũri wa mĩgũnda rĩ he mũgũnda twathire na tũkĩigĩrĩra
ke njuge no nginya umuthi uyu turi na cira igotini njuge atiriri thina ucio tutiawonete na thina ucio tukuga ati ni ucungiriirie andu angi makorwo mena mathina especially andu ari hi makigurite hamwe na ithu aca kiria twambire gwika ni kwamba gusolve mathina ma aguri because mathina maria macoka kumira thutha-ini ni hindi iria andu kana mundu ambiria kuga ha story number 1 story number 2 ehne murakimenya njiguira itha twambire kugutha kiongo twagutha kiongo tukuga atiriri reke twambe tuthathaurire aya twambe tumeherie mugunda-ini uyu tumacerie mugunda-ini ungi and it was very costly tondu umenye uri ni kugura ugurite wafoco ugure ungi nigetha ukorwo compensate andu aya nake mugurire arikia guthuthuria ikinya ria mbere ya kumenya no uramwenderia ri cokaga akaenda kumenya itanamba gwika search ya mugunda ucio ri reke nyambe the ground andu magura migunda ni undu itu mistiganite gitumi kia mbere Wambui wa Macharia kuri mutumia ugikorwo agereire thina kana kuri muciari kana kuri family ikoregire thina gi kuria kwao wakoraga atiriri moranirie brother na sister especially maundu maige muhaka kana gwikorwo atiriri mwana ucio aciarirwo mwana wa nja ni kuri mutumia wa hikaga na mwana ucio akirwo atiri guku ndukegwatira igai na maundu mahanikaga muno nake athie ngai akimuonekanira akiuga atiriri ni ngoda guthamiria family yakwa handu hangi koguo kinya ria mbere kana gitumi kia mbere kiria gituma mundu agure mugunda ri mundu agurage mugunda na gitumi kiria we mwene kuri mundu agura mugunda akorwo agithamiria family yake na mathami na miture yao ikorwo igithii na mbere wakeri ni kuri nake mundu ungi ugura mugunda ni undu akindu gitagwo speculation ate awigio hau thutha-ini ni akathoroka naguo mbeca kana ni agatigira njiarwa ciake kana thutha-ini ni agakorwo akigaira ciana njiarwa ciake cira atiriri haria kuria gwitu gutiari kindu na mahitia maria mekirwo ni guka ni mongoda turunge nigetha nani mutikanugage ati mathina maya no ni ndacoka gukorwo ngimucungireria mukorwo muri namo tondu reke ngure one of the mistakes kana one of the mahitia maria maingi muno manahanika kuria ciarire twana kona hau gabere ni kuingira guku taoni ukamona ya mena rabero bottom ni kana igua andu mena rabero bottom riu andu acio othe koguo wakora mathina macio ri nake mundu igua atiri ni ngura kugura mugunda koguo no nginya u identify uragura mugunda niki koguo thie ground umenya atiriri mugunda urira kugura ri ni ukunyotora nyota ya kiria kiratuma nyende kugura mugunda uyu angikorwo nda kugura mugunda wa ungiaka muciri mugunda ucio ni ukunyotora nyota yaku tondu ukenda kuaka mucii wa muciri na wina family ri to nginya ikona thukuru to nginya kana access ya farafara to nginya ikona security to nginya ikona neighbors ungigibatara tufa kana fanga kana hihi thanwa indo cio hanago ikana mwaki ndo kana muri nini kana nyina mwaho yanaga kana watu magoka hoya mwaki kwangania kwa nyina wangania koguo ri maundu maya nigetho gwatio ri maundu maya ni gutungana namo kana me kunyotara nyoteyo koguo no nginya wambe uthie ground one kana kindu kiu ndirabatara kana kindu kiu ndirenda ri no gikorwo gikindeithia kuringana na ibataro riakwa warikia kumenya uguo ri aikorwo no waiganira ri na nyotere gutumite uthie mugunda-ini ucio tondu kuri ngi maguraga makera kaikare handu hakwa mbeca cikare bengiri reke ngure in 2 years because especially kwina rira riega no rira kwina rira riega ria gibiacara rira especially gutena maandamano ndoigwa mucokema rira mbeca irathiriuka kindu kiria kiega muno ugikorwo gika ti kuiga mbeca bengi ni kugura mugunda tondu mugunda thini wa mwaka wabatageria na value ya kuma 60% per annum koguo aikorwo wagurite ngirigana rimwe ri koguo muico wa mwaka ukinya kindu ngirigana ya 50 kana ngirigana ya 60 nona mbeca icio ni ciambia guciara ni ciambia kuongerereka koguo ni kuri nake mundu uguraga mugunda agakorwo biacara-ini miaka 2 miaka 3 miaka 4 miaka 5 iguka ndenda ngurenge hanini twambe tuthie mwena urio ungi wi mucoki ni tondu mwena uyu tutire na Fred Kahura tu turi na mugeni ungi uretwo Dominic Thuku na tondu ni arikia gwikinya ndenda twambe tuthie mwena urio ungi wa studio nigetha tumenye nake mucoki ari na hi kana megukorwo magituthathaurira mamwe ma mathina maria mundu gwitwo Kahura akorwo akigweta na njira iria hihi a Kenya mangikorwo makihuthira gutigirira ati matina kungio wara na mbeca ciao itinora hindi ria mundu eciria kana atwitwa ria guthie kuigiria tiri-ini mucoki mwaro ni waku Egimono Wambui ne mwaterefaiga muno cina ithimukiro yo ngi wa studio gukorwo na ageni eri no umwe ni ndinake kwa ihinda rini Thorofea o keneta kigathi kionywe ni
Thorofea na Gikuyu rimwe ni metagwo aturi a migunda ni riu marora haria Beacon ihitukiire na makiri uguo ningi ntuko tukinyitana na wakiri oikaine ta Fauru Kagiri na kene ukorwo kenyitana nthi nigetha tutaririe riria kwagia na shira iguru rigie mugunda kana taito kuma kana waturi wa mugunda kana muhaka macino macio makorwo magiterefwo na njira itariete no mbere ya tukinyitana na wakiri Paul Kirago tukorwo tugithina mbere na ndereti na Thorofeo le twina ke muthenya wa umuthi. Karibu sana goko studio bwana Kigathe. Thank you bwana Mushoki. Thank you muno. Asante sana. Ni ukoretwo thugura-ini ya migunda kwa ihinda. Uri ta Thorofea ni moritu mariko kana maundu mariko ona makirehe mathina thugura-ini ya migunda muno makiria twathine hari waturi wa migunda eno. Thank you muno Mushoki. Ni thank you inoro ndu wako hekanya gaka njuke nathole horo wa migunda na thiria ndego tuthi handu hanjukagite. No gwatira munene muno thinya wa migunda kana na tawari estate ni ukorwo ati utikona transparency ni ukora mundu njitikiria hanini tukanike ka microphone ga kudira menyirio kena gathina kidogo no ririkana ntuko tugutwara kuria matura-ini matiganite tunyitane na andiki aitu a mohoro matumenyithie iguru rigie uri andu makoretwo makiguru rigie thugura-ino ya migunda ni gukoretwo na mashira maingi muno kuri na andu mahitanetie magatwarana magotini kumana na mathina kana moritu maya ma migunda na ningi thirikari mwena ungikuhitukira ministry ya migunda nayo ni koretwo kiurio kana kuri undu ingi kana mitaratara kana ingihaika mitaratara kumana na mashira maria maingi hire rimwe kaigua andu makiuga ni maiyetwo migunda ni kambuni tiganite aria angi magakorwo makiigithia muno makiria aria maikaraga nja ya bururi makaigithia magatuma mbeca guku bururi-ini ugakora mugunda ndwagorirwo guku kana kambuni kana mundu ria mwite ne kumugurira mugunda undu ucio ndwakorirwo ukihanika tuko tukihutia macio mothe bona Kigathi thina mbere riu kama microphone gaka ni kwega Thank you Mushoki ni utageithia mwirori wothe inoro atura mnyemo mothe toketha wa kionyo kuma kuria Kikuyu Thorofea wa migunda na woria kiuria kia muno na kio nigio kirareheta wale mwari na ugwatira wiho ni ati maundu megi migunda mana kona dispute nyingi muno na dispute icio kanaga gukorwo ati aria maragura migunda matithia wekanya mwetwo due diligence wega ni mathia makaga gukorwo mena utuiria wa kumenya mugunda ucio magura mugunda wao na andu a Kenya makorwo mena kana uregetagwo kwamba gwika ati ignorance ati no wecirio etaitu na athionio na athio ero ni wenderio mugunda taitu haria no ndenda ko improve andu metagwo surveyors mathima kumoni kana mugunda ucio wagura kana niguo ucio ni ukora mundu ni athia tare me murimo kuria ciato maita maingi moka makora migunda me kuria na gugu no in real fact akora mugunda ucio haria agurire riria gacoka nigioke Kenya akora mugunda ucio haria kwitwo ri aratorokio mitha ithano kuma haria esite niho na ni hakire ha thina uguo issue ya dispute ni koretwo nene muno na makiria ria andu maragura migunda egi succession ati mwene murani akuire na marabatara matore mugunda ucio mawendie ru from the initial stage na ni ukora ringi mundu wa ni athigira mugunda wake mbeca no family wiria erendia mugunda uria makore gi mutumia ucio gamuthuri ucio na atumia ta atano na he mutumia umwe hi wake bita gukiura ria mwathi kwa mugunda ucio na ni mwendie mugunda ucio akambie kuimira hindi igoti-ini ni ukora ringi court cases ni nyingi cia migunda kurigana uria mundu ebangite na akauko uri wa mundu thiaga atia riria mundu aregio mugunda ni maundu mariku mundu aroraga wathie na ni njiguire kahora kigweta undu ucio mukiro uri ungi wa studio ati riria werirwo mugunda kai kone wagura mugunda mundu akwira mugunda wi kundu kuna thie we onere mugunda ucio wathie kuona mugunda ucio tori mukora akiwanja tu kinene gitare kindu ri uri ta Thorofea ungira mundu arongoreri kana arore maundu mariku akinya haria site-ini wa mbere uti mundu tana ujuzi wa survey wa dafati guthikuyo ni mugunda tondu mundu no athie no mundu witagwo broker na athie mutore kura kirima mbogo mundu ni kumura waku nikio onaga survey ni a very major component thini wa endi wa migunda na kuri wa migunda ati wathikura mugunda amba wa mbere survey na uthiko wa kiri so ndigithio survey ni ahota ukona githomo kiganu ya guthiku ya mafu ya hau wa muonia na ne kanya mwitagwo due diligence abe athie kuria wabici-ini cia thirikari cia migunda neke search na maita maingi kinya mwitagwo green card ngura ihana ta thakame ya mundu ria wathi laboratory
ni kuheaka history ka mugunda ucio waimite ku mamu waimite ku na namba yo waimite ku ona kona kavieti aya no kwire kana hihi mundu ucio ne wa propose to barabara ya reri SGR hau kana barabara ya bypass yagerete hau uguo kana ne ma compensate ro maundu macio mothe ni kura kana mundu ucio wari wa thirikari tene waswani jio keheano no wa compensate maundu maingi maheanaga uguo riria wamba kugia na green card ni kuheaka history na survey niguo wira wake rutaga oima hau ne ugithie kura wa survey of Kenya agore mafu icio acoke ningi thaici turahuthira teknolojia iguru muno na GPS na Google Map ni tukota gutwarinya hara mafu mugunda ucio ukiri na no tiro kija ati hari uri bana ngira mafu yaku na onekera taito yaku savia na uhote uthinya haria mugunda uri then acoke ningi go fixe beacons to ne onire issue ya migura maita meri dispute kule dispute ya boundary na ni hari dispute ya mugunda wenyewe wakorwo boundary na gathina he mundu ahatekire na akore ingi mura situgo ti hau ukiri uguo surveyor ne ukunia mura niguo cio acoke ni yakunie beacons cia kona ciothe na kunie mundu ucio kana viable ka ti viable ningi surveyor ne amenyaga ona mundu ucio ungima bia cigana ito no ki hoyo value tario surveyor na yige komya mundu ucio kurigana wagaite mundu eno ri ha imaga undu muna na ndu wake ukirigo ni andu acio makiriganaga koguo surveyor ni uguthurimira horo igie beacon na mihaka na gwikire valuation ya mugondo ucio surveyor ne ku estimate value to maito maingi ni kuno kwa tura surveyor une kura mugondo muna wendetio bia cigana ona uguo ngorerio mbeca ici ri ni waringo une ukugaidi uria wikate ukugura ya riria andu mathie kugura mugunda kana wathie kuigithia na muno makiria na kambuni tondu migunda ya kambuni iguraga kiwanja kinene kana mugunda munene wakora kambuni yagura mugunda wa ika 50 60 70 nginya igana mugunda ucio gacoka ugaturangwo no taito ni imwe matha taito na taito no aria magura broti guku thiini itikuma nginya riria broti icio ikamba ciendio ciothe mutaratara ucio ukoragwo ugitabana na njira mutaratara ucio wari ku kahinda keho na ndireciria wana Dominic Torwe haria ni member witu wa ikundi kia Resa mena mundu etu kahura na tene niguo kurathiaga no ria kambuni ndio ganire cia tuka kindu kimwe na maragi na wigiriki munene muno wakuga ati riu kwathia tene na tukiuga mundu wothe nigetha agure mugunda reke ambe onete itu individual toro korwo wari kuo tene kahura na surveyor matire makiakizo muno ni ukora ati mundu agurire mugunda wake ugu wangweta na gatinangia kienyeji kana kana surveyor gatinangia no da process ita itu isi cia isi nyinyi 70 by 100 we wathi kura muda wathi kura aboe matataitu abe wega search nayo riu ikamega tetano uyu kari urerwa atiri na charges cia to charges ri no ma tukugera mbeca iriku riu tuhutha huthite maundu macio mothe na tuna kambuni ya Resa na tuna masurveyor mekire kundu kutuka magaidi koguo ndreciria as per the way you seated here ndigwiciria hena maundu maingi muno megie ukora migunda utigire menyinyi hihi turagiri gwika atia utwana no turakirika kambuni cia real estate na cio cikahena taitu mundu ithio ogoni mugunda fulani ogoni ni BCD ogora mundu ucio namba D ne munengere namba ya mugunda ucio athiiketa search yaguo na muoni hau niho na tondu gukoretwo na macira maingi ona mundu ni athie kuri wakiri kana broker akahenio na ti matharubia mothe marutaga wira na uigirereki matharubia mangihenia mundu ate matharubia na mo gwiciria ungithio ukore thiini wa Survey Act Cap 299 ni heanaga regulations ya maundu maria tubati gukorwo tugika na ntukina mburi itu itagwa SK iria tugaida gora tuwika ate tugukorwo turi andu wega na mundu mwaganu mwaganu ona nguraga ona ndagitari no kora ndagitari athomete no nake na kawanu ka mundu mafrani gutiga mikora no kore kwi mundu wa kambuni yanyu no tumoko tokoria mbeca no ni turathi uko na bodies ya survey ogonta kula bitu iko tuna surveyors meku uguo ogonta kia butu surveyors uguo na mundu aikona kaundu fulani turamwira tia guthi mwena ucio ragithie uguo na tutionete off rate tondu riu na surveyor wa movie no gaida surveyor wa rucio na utiri hingo ungia mafu na surveyor oke ningio ne difference tondu measurement yuko cima 50 no withomaga uguo surveyor ni professional imwe ikorwo iguru muno na ndikona horo wa ati wa kuhitia toko na high precision thiini na accuracy ya iguru muno niga mundu agithie kuigithia na gwaka ona ngo nyumba ya gorofa raka
araka amenyete ati hau aka ni permanent uti mundu ka muthengia na uti mundu ka dispute ati ya muhaka ni ekete ati ni athite kwene ni nyona tariu madagitari na nginya mawakiri tariu wakiri ngire kumenya kana wakiri ni wakiri wa mane guthire wenda-ini rwa Law Society of Kenya umenye kana mwandikiri hau dagitari ni ukurora namba ciake cia KMPDU kana KMPDC mathorofia kuri mundu angimenya ati aikondera he thorofia wira ri thorofia wa mamwandikithia mundu angirora ku ni tukona site ya ISK Institute of Surveillance of Kenya na ni ugithio akira portal-ini ara makoma accredited na area approved assistance na licensed surveyors meho othe na ni guti mundu ugithio atura mugunda atari mundu na utana marwa mago atura mugunda very few no akori ya thesa office yenge ne ori ni hari nakata karupu ka mundu matocio thank you muno company cia migunda kahinda irakoretwo ikihakwo ndoro ni kambuni ngeire yumiria ukaigwa kwina uici wa migunda ukaigwa ri andu mathire ginya igoti-ini andu magomeire ginya kambuni ici makienda makoro magicokerio mbeca ciao na ona gutuka wina riu kambuni cia migunda ihana ta inyitanite nigetha ikorwo igitheria ruhonge ruru ri ni maundu mariku magarire kurongorerio nigetha mwihoko ucio korwo gicokio tondu mwihoko rocokete ni kambuni icio ciothe ni rekire gatoni anyitanire na ni rate go point out maroka na bylaws yao na maranyota na maiga ati ino ni katiba yitu na marahena mekana ati kambuni yothe igathi thini wa Facebook kana social media maigua ati he mundu wa cream ati ni atunyitwo ni kambuni fulani ni mari na andu metagwo councils of elders na councils of elders matagwita andu acio aene kambuni makamoria kana matunyanite na maikome na mathuri moneka ni matunyanite ri uria councils of elders mareka thini wa resa to party ya council of elders thini wa resa ni turamera kumwanirira kundu guothe na mucabithio marumanyu mothe na mutiusa kwendia na mutiusa utagatha thini wa nyamu itagwo resa yo ya association estate na so far so good ni monete matokeo maria twinamo na andu manyitete me kindu kimwe ri ni hinya muno matunyu mundu ucio atunyana ti member wa resa surveyors meko na kwina aigithia migunda makirio kundu kou koguo kiu nikio kihonia ya bũrũri witũ wa Kenya aya tuko tugithina mbere na ndereti no ririkane ningi makiri ugo ntugo tugutwara kure matura tunyitane na andiki aito a mohoro kuri andu mari iguru rigie thuguri ino ya migunda andihanikaga tu hakuhe na mataoni Nairobi Kiambu Kajiado ni nginya kaunti-ini itiganite tuko tugutwara ku kahinda gatere hara na uko hinda riri nyambe gucokia mukiro uri wa studio kuri Wambui na Kiatindeke Nĩ ngatho mũno Muchoki na toreto kwirire mwiroreri witu ni ati mwena uyu tugukorwo tugikurehera andu aria makuruhanagio na uhoro wigi uguri ona wendia wa migunda na ni ndirona mundu gwitwo Dominic Thukuni arekete gwikinya karibu sana na no ukigeithie mwiroreri na no nyendio ukimugeithia wambe tutaririe hari karugano kahura tuhe agitwira ati thuguri-ini no ya migunda anekora moko-ini maturia nime hihi we wanekora hau thank you muno Erori TV ndakena muno gukorwo guku na pole sana ndacererwo kidogo amarito jitagwo Dominic Thuku wa Mburu gode murugamiri munene wa kambuni yetagwo Home Point Investments Limited tukirendia ngodo no by training ngoragwo ndi scientist na medical biochemist na koguo hek haria ndambiririe niguo nyigire uhoro wa wendia wa migunda tondu ndambiririe kugia experience personal ithanambia horo wa kambuni ndio kinya handu wina family ugakinya handu gacia no wambie wetha handu mungiikara noguo niguo ndagikire na tugithie na my wife na tukiona mugunda na yatonie mugunda guthi kuria uria wendetie we gito ciari cia kadhaa tukiheo namba guthi kuhura tugikorana ni mundu toyi tukiga now it has even become easier na koguo na ni kunjira akinjira ona itigarite igire peke yake hau nweka ega muno wanyita na ni ndwa pressure ya ukigwa cia tigara igire na no ke mundu kioi ni oi gwake ngimwira nyamu icio stigathie ici cieri ni guoya na no kodie na bia ciothe no dai na cia kimwe ko na tiekire in due diligence ono mundu njoi ni murata ni ngiu gwake ni njoi mutumia na ciana koguo ai ndathire ngimwira he account na akikihe account githii gikia bia cia mbere no ngimwira riu igi giake ndire ndenda ku apply karoni sako koguo he time the apply
kijira my brother tone ngui gutie niciherio nginya advertisement nyamo icio ni cia kuthio apply na go ngithie ngi apply yake akeri tukigiheo bia after about a month na ngikia ciothe kou na niguo ndakirehirwo turatathi twiho niguo ndacoka kuria gastrali na taito ki karugano koguo we ona ndworirie gutire kindu woririe kio riu ri ugi ndutongoragia koguo ndiakioririe ciuria nyingi na I was baptized by fire koguo ria ndarikio guo tugicora githie nginya gwi architect tugicora nyumba itu na tugia Thanksgiving nginya kanitha-ini mwathani ni araikamire through twina handu tugwaka aria he haitu no thutha wa tugithi twarikia gucorerwo my wife ni akiri expectant akigia mwana tukiga ihinda riri reke twambe tulia twambie gwaka hamwe koguo ndikiamba tukiamba kurugamia uhoro riwe maternity niguo mucinda yo mwe gwiciria uria muthia ikarite muciano gagiciria atika walk twatera ira twaikaraga agithia agitika walk agikora nyumba ya betie kia-ini gitu unatumia agiciria ndeciria kumu surprise akiuma maternity ri agikora kundu gwake akihurira akijira noko no gakena ko ni surprise no riu ri tutiakigite ni ndwa ntwagu gwika atia gwika hamwe maundu maya ngimwira surprise yake kijira ndakira no rabirie mwako nie hi niguo muka ndombukira ndie ndakinyira handu hau ndakire ihenya hi tuguka gukora ri niguo akaguraku riu niguo twagithire guifuatirira kuhurira mundu uria ona ndehithire njirire makosa ilifanyika no ndokoretwo wari hagike kingi ndehire na roni ciere ndehire ciere na riu ndenda njirige na nyambie mwako koguo nigai twikire horo munene muno toro na he mikora iho itakoragwo na thoni muno koguo ndarora ndarega athi yakwira makosa ilifanyika my brother no ndi na ingi niguo genuine niguo twara iriko na ngiheo nginya ngari rangitwaro koguo ndathia ko hata ndirara akani manage kunyonia ni kitu ili happen na no guhe ito minyingi no riu gekire renda nikia niguo gutwara even better gitwaro ingi bundles yakwe kwa nyana na minje kama kiria githie ngero ngimera ndwa mbere I need the title karugano gakiambia tugithiurukania riu no ndari aicire usiku hapo shikamana ndiye ndemunyite na ngikambi kuigwa to icio twiho tumwegie here and there niguo ndagithire kigeria giandika demand letter na ndu na ndarega athi agacokia na wakili wake agacokia bicio na that is over 15 years down the line no getereire bia no wetereire wetera tikoine no ndakinainire no that's where now my nitwagithire horo kora amuruca ina case 25 ali yamo aginyi goti ni akirikio mention yakigambiro akahurio ni DC yako igwa ni giarore tio kajia aturirio gude kire mathafungiria rais mundu uyu bia yakwa ni wakiri ukuria tora kiria ngitahwo guti tigohirwo nginya gya gutahwo ni gutire kindu gya tigari koguo ngika mathabu makwa ngigira mwathani uria uheanaga ri ahiringe koguo ngivithirwo no ndagitigirwo miaka ena ngiriha bia cia roni itari and that's where for once tonda kwa ni I was a scientist I was in Cambridge that time gisiria that there is a problem tondu icio ti mundu andu ni menda kugura mugunda to is a basic need shelter thina ni andu aria magite ni kwaga trust because me I was ready to pay I needed the property koguo ri gisiria tiriri handu a complain not make a solution and that's why for once now for me I went to be a solution in that industry na giwa kira girabatara tondu indo ciikwo na need yeho I want to be a solution na ho neho ndeciririe ona ni no ndwike mundu ungi ukarehe solution in our industry na ho neho ndekorire ni ndathie ndambia uhoro wa wetha migunda na orako ndiwe maundu maingi slowly by slowly for the last 10 years I've been providing that solution na uigiririki in my company yes ngiuka kuri we bwana Kahurare nwegwa thina waku noguo thina uria watumire ona thuku akorwo akigerera nigetha akorwo agikinya hau ari umuthi na ni thina a Kenya ingi muno makoretwo makigerera no kiuria gikoragwo kiriri
kuri hindi ungimenya ati mundu ucio ni warara gukungia ndaigua koja gwake kwanina gwakwa tofauti ni miaka tondu ene 15 ndaigua anyumiriria riu nie kumathambia cira ucio ni miaka 3 thaa ici riu koguo ni ndikumwa ni go withdraw we are still pursuing tondu kejuga ni cira ukire igoti na maundu macio no ndiare welcome njega especially thini wa thugura ya migunda tondu ni umenye ndamenyere tukonanaga na bwana thuku ngimekira advertisement ko ni tubesa twakonda tuona wega na njira njega aso ndigidaso ndakora mundu oguo karia ni acietereire atweroka a certain hado na twira mugunda ni mwega na maundu mothe ni mega we no uraiga na msira 26 era wa 26 wakwa na 45 we waku ni wakaigana taga gucia no 40 kindu kogu no na ndoya ni andu makoretwo kuo o mekaga ri they camouflage wona mona mundu mweru nimamenya atiri hey ngania ni ngira turaigirani nake nareke ngwire rureme rwao kwitigithia andu acio ni ndiame karike mahuthagira ni ndirama kogu and dogo bwana kigathia korwa kiuga when we formed resa gwiciria this is one of the things twatunganire ithuothe twina common nero akora mathene nyothe mwana ni umwe twaca twakora tuforaga no umwe riu to ni tofusana ko nigo ni wakwa wa 44 na turi andu resa we were around 200 something wakora oya 40 mari umuri ona haha marakora ngania wakora tiriri ore njugire ri ti wira korogwe muhuthu no ti wira muru no uri gugutonya ti kaundu raithi na okemwigithia ri thina uyu ri agire gwika due diligence no igwa maundu ageigino step imwe tu ya kwenda kumenya no uramwenderia no igwa kuja uyu akora mundu wa family na ndio tumenye no uratwenderia koguo ri umenye tiraithi ogwanjo tiraithi kumenya but urigira mundu rira kuigithia atiriri sometimes kabuni ni njega kajuga horo sometimes kabuni ni njega niki tondu ru thaa ici ni tuko tufaciriire horo yi kindu gitagwo due diligence tondu menye tanagura mugunda ni tugura gicero togo mucoki makoro makiuga mono uri ungi tugura gicero kinene muno toba kuruhania mundu gwitwo Sifo tukamurite muthuri uyu ni umui tukamwira ukana mutumi aukana mutumia wake ukana mutumia wake niki tondu ni kuri sponsor consent sinagwo tondu menye Boychild kugura mugunda wake mwana wake kugura mugunda wake kwendia ni inyue we na mutumia wake no ta njira atiriri ndungirugio ni kambuni ndungirugio wi kambuni nawe ugirugie andu aya angi mekugura tiraithi tondu nona riu twikirite mikakati ya gukorwo ati ni turamenya na ithu enyewe actually before I think 2 years ago tutingirikanire twi hamwe andu akwende migunda to turoneka turabura ndaguta mikora iyo mikora iria ninge ni tuoka goforwo mwathani na ti kwenda tondu andu ni monete mathina kwa ihinda rihu muno actually reke ngoro ndomwe tukiamberia resari because was the pioneer and also gioka githuro ta spokesperson ri nake vice chair nake kigathi muno ri kwa council of elders ri umenye twekora thini ni uyu ri twakorire thini wa andu 10 maragura mugunda anana ni maratembea ciao either through the companies kana mundu renda gukura mugunda individual to gwakoro kiugo tukigate no nginya twikanyire ati tudongira twigire haha twi hamwe ai ndomeri cingingirite haha ai nitafari atongira hinge kwa ihinda no njugi atiriri kiri ingiuga kambuni ni kinundu wake tondu nithio twikite tuwete caution tugithi kura mugunda akwira muthuri roka gutwariria mugunda ri nigu ne kana mutumia wake tumoragete turagete Sifo tondu twandikira kana mutumia ni umui na mutumia uyu ri niwe wake tondu hindiria kwina mbeca mundu no acarie gacungu no guhana no we kuri uthio uturutanie njuiri ucokeru we haketiri wonekana ucio twambui uria moi no kure tondu he mbeca bata go transaction koguo nikio turagia Sifo tondu turagia Sifo na thuri tura niki hindiria mugunda guthi kugarurwo ri he bodi ni athuri ari itura aria makor macaguritwo ni thirikari guikaraga cikaro cia ugaruri wa mugunda koguo niwe mo history ya mugunda koguo Sifo niwe actually the no the gumira wa mugunda ri Sifo no korogwe wa mbere kuri atiriri uwi atia uhoro wigie mugunda uyu history ya mugunda uyu umiuwi atia koguo ithu bagwika uthuthuria mukinyaniru nigetha tutikae gucungiriria uri wonete ruo hau gabere no na tuonete ruo ni uru muno oguo uga
tuone ruo tucoka tuneane ruo ru kwe mundu ungi tutiko tugisolve mathina tondu nithio tugereire ona ngwici ona ngai matunda gikorwa gikena tondu ru ekuga ekonda muhaturire muthie mugateithia andu na inyu niguo mwenda gutonyia andu ri na ithu no twikore maundu-ini ugakora maundu matarathie wega thini wa miturire tukana micini itu no njuge atiriri no nginya mundu eke uthuthuria na niga tukorwo tukeheria guoya ri niko tabari no yukite niga tukumenyekane atiriri tumite haha twi haha turorete ku tondu andu maigwa mugunda wa gwetwo hana ata nyoka ona kamukwa akora tondu itha gicagi-ini ni kwendu marorania mihaka itha itura-ini kuri muthuri wa nengerirwo kindu hari uguo makigorana ni athuri atene maturana titu maikitie haha maturana kagoti keho matarutaga matura mathiriukaga ona mehoga ciana ciao muno itha maundu mau makorwo me maingi muno koguo ri thini wa maundu maya kana thini wa topic icio akorwo mukire hana ndimucokere ngatho muno ri ni cia kutheko cigithathaura guoya uria wanakorwo thini wa uguri-ini uyu kana thuguri-ini Ero itura riu karaniria na andu hino ni koragwo njira njega ya gutigirira ni njira imwe ya gukorwo gwiciria heta mwe ikoretwo ikihuthurwo thoni policy zo wa guthikiriria ground na gwiciria uhoro ucio nginya thini wa uigithia ni undu wa bata ni uteithagia tondu head due diligence twikaga the registry na ki no uhoro ta na kinya ku kaundu karia karaheo na gatari karaimukana gakoragwo itura-ini na no gutire mundu gaga ungenda kumenya uhoro wa nona nginya kamurebi karia keho gakoragwo itura matihana nagia ndugakaigino no thio weka mugurire nyama hau akuhe story nginya mutumia wiho wateirwo ta uhoro wake na ciana ingi cigoka koguo he icio koraga atiri by the time you do due diligence maundu matiumirite actually gutire icio na he maundu kora aria mugunda wendi niguo uhoro waimira ndurari kuo tondu haria bia cigingirira ni handu workate maimagira koguo ri ne tugaga uhoro ta nginya uhoro wa site visit ria uratwara nginya andu watwara rugakorwo na haraka ona uga ni ukuingira washroom kwa neighbor kamuya andu monetio brotiri thio tu ni waingira washroom urie mugunda uyu umenyeka history here and there no ugicoka ku even another day so the point ni atiriri ground ni njega muno kumithikiririo ria raiga koguo due diligence yabagia ground kuma hau yatheria nikio nginya kuga uhoro wa sifo then from there umetware thini wa registry na the other due diligence uria survey yagitutariria mwambe mujitikirie tuikirie oro hanini twambe turihe biru ciganona no tugicokereria tukomba tuthi mwena uria ungi wi mucoki ni tondu ndirona ta muongererekana nigetha makorwo magituthereria makiria iguru rigie thuguri ya migunda ndukehere mitambo-ini. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Taigiri wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa imwe na nuthu nginya thaa igiri cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ithi thiini wa Inoro rucini makinyita ni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua nderetini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you.
Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Wewe kujera ndo? Wewe ni wani dada watu walithagia gari? Na no hote kumumenya. Munene, jera mundu ucio no. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Twacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ kuma umuthi wona tukirikia tabarĩra ya muthenya wa umuthi ungikahenio ukigura mugunda ndiĩ nĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ na thĩna tondũ umuthi tũgũkorwo tũkĩhutia andũ arĩa othe mahutanitie na thũgũrĩ mũno makĩria harĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Tũkĩanjĩrĩria nĩ ngũkũmenyithĩtie nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na wakiri Paul Kirago nĩ wakiri nake akoragwo akĩrũmbũyania na maũndũ maya megiĩ thũgũrĩ ĩno ya mĩgũnda. Andũ aingĩ nĩ meraga mũgũri atĩ ũgĩciria ũhoro wĩgiĩ kũgũra mũgũnda ndũgatabani mũtaratara ũcio ũtarĩ na wakiri. Nĩkĩ bata wa wakiri ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ harĩ mũtaratara ũcio wothe? Nĩ ũkorwo agĩtũmenyithia ũhoro ũcio. Karibu sana wakiri. Thank you muno bwana Mushoki na ageni arĩa angĩ twĩ nao gũkũ. Na karibu sana. Asante sana. Ndacererwo hanini no ndagikinya. Ndukamake. Nĩ kaba gũkinya ũcererwo gũkĩra kwa gũkinya. Nyuma igoti-inĩ no ndakĩrĩkia. Kabisa. Harĩ mũtaratara ũyũ wa ũgũri wa mĩgũnda wĩra kana role yaku ta wakiri ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ harĩ mũtaratara ũcio? Na nĩ ngũthikĩrĩria ũrĩa ageni arĩa wĩna ũmũthĩ maria na nĩ maria maũndũ ma bata mũno na maũndũ maingĩ marĩa marekwo thikũ ici nginyanĩria a mĩgũnda nĩ maũndũ mangĩ mekagwo nĩ mawakiri hau mbere, no rĩu tondũ mathĩna mokĩte meyonganĩrĩirio ũguo rĩu nginya mwendia wa mũgũnda onake akĩgũra he maũndũ aramba kũrora. No hatarĩrio wega mũno ũhoro wa gwĩka due diligence, gwĩka search ya mũgũnda na kũmenya maũndũ macio mothe. Ndikwenda kũmacokera no nĩ kũgweta kaũndũ kanini ũhoro ũcio baadaye. No wakiri thikũ ici nĩ yongereire wĩra handũ ha gwĩka due diligence ya mũgũnda rĩu tũreka nginya due diligence ya mwendia. Kwanja rĩu hau no haranjĩrĩria tondũ ona ũtambĩte gũthiĩ kũrora mũgũnda rĩ kĩrĩa nĩ mũgũnda na ũrĩa ndaigua hagwetwo andũ aya tũrĩ anĩme nĩ ma cousins. Ukoraga uyu haha umuthi ukamukora handu hangi akĩĩta ũndũ ũngĩ nĩ ka network ona ngũgĩcini mokwa na WhatsApp group mebangaga wethi mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu wakora family tree ĩyo mũndũ family-inĩ ĩyo rĩ mũndũ ithuĩ twĩraga client handũ hau rĩ handũ hau ti hega tondũ director ũyũ nowe warĩ harĩa hangĩ kũrĩa gwathire o gũkũ ngĩgwĩthi ũguo na ũngĩeheria family ĩyo ya tũrĩa nĩme ũgũkora andũ arĩa mendagia mĩgũnda na njĩra njega nĩ meigĩte ona ndũgũtinda ũgĩka maũndũ maingĩ no acio wameheria na nĩo marakoretwo magĩka ũhoro wa mĩgũnda mũno ta mĩaka 10 mĩthiru no rĩu ihinda rĩao nĩracokire rĩroka rĩrakinya mũico na andũ nginya mara maumbũra. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Hena judgment igĩrĩ ciraumire igoti-inĩ ta mwaka ũcio ũrathirire na harĩ jaji augire atĩrĩrĩ ona ũgĩkaga due diligence ũkĩinvestitaga mũgũnda rĩ harĩ mũndũ mũriganagĩrwo kũria ũhoro wa mũgũnda amwĩtire village drunkard. Mũrĩu wa hau ũguo ũrenda kũgũra mũgũnda rĩ mũndũ ũcio tathi mũmũrie tondũ ũcio nĩwe gũkũhe ũira mwega wa mũgũnda ũcio. Ũndũ wa gatatũ andũ arĩa maiyaga mbeca cia andũ na kwendia mĩgũnda hatarĩ ti andũ maumĩte kũraihu no andũ a itũra rĩu ũguo hihi nĩwe ũretua mwendia kana nĩ broker woria andũ acio makorwo hau the village drunkard ũrĩa judge amwĩtire nĩ gũkwĩra nĩ njũgũna ũrakwenderia hau wĩmenyerere mũno nĩ ũrakwenderia ũcio arakĩendeirie ndeto icio ciothe cikoragwo hau mta
hau kabo karorogo undu wa kana watho ugite mugunda wothe ukiendio agreement no nginya ikorwo yandikitwo no nginya ikorwo in writing na no nginya isaino ni mwendia na muguri na no nginya ikorwo na muira muira no akorwo wakiri no akorwo tare wakiri riu wakiri okagira haha ukoraga andu mathia magaikara thi makandikanira agreement tondu muno gicagi-ini andu ni mendanagiria migunda tugaga in good faith mendaniria na ngoro theru maundu mothe ni mega na nginya mundu akoya deposit angiona ni marihaga mbeca ciothe no mwaikara-ri oku gicagi-ini no kuko na njuhiga cigathikera mundu uyu hi wendirie milioni 1 koko hana atia mundu uyu cigikinyirie 3 nduke tuthi haria hewa kiri tuthondeke tuthome agreement yo nira tungimikanja na andu othe marendia migunda ni megukwira madiraga na uhoro wa mundu rathire gwetha reason cia gukanja agreement rehu niho wakiri endagwo nigetha agreement ikiandikwo mukorwo mukirora risk kana ugwati tocio ungigoka na kuria mbere ni uka handu hangi ukamenya twathio maisha ni magai mwendia no ahuruke tutarikitie transfer na ngihitia huruke mutarikitie transfer ona angikorwo ni rabukitwo for registration na registered na sainite no nginya yaberugamira handu hana kia mucio cio makajia kurora tundu na hau niho riu idea cia gukanja agreement ciukagira iyo gakora mugutura cira miaka 30 na mutithia na mbere na riu mwena cira riu ndungigithia thiini wa mugunda ucio ndungiaka ndungirima no muiguanirie nao riu no muiguithanirie nao na kaingi andu aingi macoka makogo ni sawa muthe mwendanirie nake milioni 10 tuongerere ingi 5 ni tugukurikiria contracts kaingi ugo niguo guthiaga ugakora andu ni maragayanite broti ni marakite na marikaraga ku mugekora riu ri mugwikate mukongerera mbeca icio mukarikirio transfer kuria kungi bado ni gugite horo wa judgment hari ingi yokire ya kuga title uikona title irugamitio uguo ri tukoretwo tukiuga iyo niyo kunikuonania ownership niguo mwisho wa uhoro igoti riracoka rirokera uga aca title iyo ri no nginya twenjere kuria yumite nigetha angikorwo haria gitina kiaguo kiayo akorwo hena thinari itingi title ciothe tijega na gohe example igire hena icio koretwo kugo ya mugunda wa kirima andu maturite ku kwina nginya macukuru kwina facilities ciothe nginya thirikari ni ikirite thitima indo ciothe ciku no igoti rirathikiriria cira rirauga aca haria mugunda uria wendanirio kuria thuthari hena thina uguo andu aya giothe ri gutire taito magionire tondu haria kihumo kio tijega no riu acio magicokire makiaria makiguithania ni mekuongerera bia arafu makineo taito ta mweri muthiru kana mieri ere mithiru hena cira riu cio niguo muhiu muno we haha Ruiru ado ni mugunda ngucini ta more than 100 acres tikana 150 acres ado makite ginya wabici ya kanitha iku mugunda munene muno hakuhi na igoti rirarora rirauga contract icio tijeni shirakajo contract icio oguo andu aya angi othe marakite na andu maikaraga ku mici minene muno riu no monire stay kuma igoti-ini otherwise kiria giguka next ni eviction kana magithi makinegotiate no mekwenderio bia nyingi muno tondu riu mugunda ucio ni twikire wa goro muno oguo ri ndakuga wa investigate mwendia ucoke u investigate mugunda na thiku ici uki investigate oguthi kuria kwa registry ni uthi nginya website ine na nginya Kenya law wethe title number yo mwendio cio ugugu pio urore kana kwina cira handu kana kwari na cira hindi ingi arafu hau hangi tene tweka ko search ukauga ndagikire search ukihana uguo ndungirugamira hau no nginya uthie witie nginya green card andike marua urihe na ngiri 5 kuja na ngiri 5 urihe ngiri 5 uneo green card certified ukorwo winayo na in addition no ria tukugite wiki investigation ya title ukiari horo rigie certified kiugo hiu ni kia bata muno
ni green card ena muhuri wa registrar yo registrar akauga ino ni copy ya kiria twina kio guku afisi ino itu arafu thikushi kwina athi sasa migunda ya Nairobi mingi ni converted kwina process ya conversion na ni ukujitikiria gwete kaundu kamwe kwina andu mena migunda guku Nairobi no ni agathetirwo nigetha mundu present it to converted na mati converted na ingimoria maharakishe meke conversion hena incident ta igiri itura deal nacio hena title ya mundu convertetwo na ario na title na he mundu ngi wina title riu andu acio mena title ino ngi marathi kurora mugunda muthenya ungi riu nao ene mugunda mario haya na kwina andu megukite guku kai murendia marauga asha andu acio morio marauga mena title na turacaria turamiona no twathi kura turakora mathire magikanja record iria ciari registry magi present file magithondeka file igi iyo niyo ma present title igikwo conversion we bona kigathi ugura igwakiria gitararia gukinyaga atia mugundo mwakora na title igire migoro na yaniro findifani tondu waita meki gudakoria hedi igi migoro kwa maita matatu kuri mugundo wetagwo wa freehold na kuri mugundo wetagwo ya leasehold na migoro na ya leasehold ni ya Nairobi na lease hena kuma 33 years to 99 years no ndi adarame ya 999 ya kio ne kataria ere ya Medusera riu ogo akirie kuga ni ati ndaimatithia ko kana hiri ciao ni expire tondu migoro meingi gura igwikirwo ni amite convert na kwa mati mete ko convert migoro yo ni ukorwa hena karupu ka mundu okuga ati register kuga mwene mugundo yo ni takwire ndokago ndathikiriria ready kitagada kuna conversions ndathikiriria kuna horo wa expiry date ya lease yake kugo ria mangiona mundu ungi oke hihi na mundu corrupt ni mego na mathoreka fairo yao jeru na me tari mundu ucio nikiwa igwa te he sukuru yari hau wakwa sukuru yo yari sukuru no ni abia gwako nyumba cia gorofa ni mundu na wathi ugo akirie kuga ni uko ati taito eho na kene taito yake na to guku ona ginyere ya freehold tona kwa gwitu kwimure to ya mikuinde na shuda chana kena okuako ria migondo ya bie watoro tene taito cimire mbere ya mafu na ordinary reserve gutiri mugondo aba taito ya yukathi nya mafu no hindi ogwitu kure witagwo na shuda chari mwana wa kure kuyuri taito ciane to tene Lole kwa bia ucoka thutha ri ukoneka muretuo NLC araiga gutire hingo mwiko mna taitu na mafu diumete mafu cei mari marerio macokie taitu riu nigetha ciuma ingejero iria yatwana mafu ire mathama hindi yakate ya kiuma ici ciumete taitu mbere ya mapu cia number 1 ciumete atia number 2 itariirie ki ownership hagikorwo hatikire na mapu dikoro sokara ku zato no ki hindi atene migode ya nago taito ciane nago tuko hindi yo hindi atene ciane ora tuko na savi yake rago thiwe uthoreke mafu bandai ogwo ni hana kaudo hana overlap hana oversight ya mod macio mothe na to tuonire haha riria ungethie cira-ini wirwo ate ogwo akiriga ka history wirwo taito no ya kaiguru ke mamu wao mahu fati ko ni baba wao riria mareri macokie taito kure Kiambu matina cokia taito na ni hage ya karupu ya mundu wina mundu corrupt no bathi one taito no ndire yacokio na hena ga chance ga gukiriti green card igi na mataipa taito igi ukoe na mundu ungi different kumana no coki moya taito yo so iyo ni issue nene muno na ni ari andu ingi muno na barasi ya migoreti ngithira aikor matuko magithikiria marero nikyo bakiria nikyo savea nikyo akahura na andu mikimea mahota kwira mundu ucio wi mucii ati ni afati uko agithikiriria ona to thikiriria ndika ni mucoki ni afati uko ikasachi yaku after every 3 months ona wena taito yes ni afati wathi yanga uigwa Dominic akiuga wa home point ati we ekire maundu make ate consider aigana murata ni ukora ko kuria quarants oye murana waku ukona kwambia gwako nyumba rire bathi kura taito yaku akora taito wena taito no hane harako ni mundu ungi ira ndari githunguri mundu eciato uradumete kamwe ya mugura wake arenda ni mundu na ku murimo
ndirathi ndirameka diligence ndoya ginya Google Map ndirathi nya hau uguo na ndirathi kagiriria uguo wakiuga mutumia atara mai hau ndiramuria kana wene mugondo araka history kau urangi mucokeria feedback yake ri ndiramucokeria feedback kuringana na ndirone ne ibasa ndaigwa mundu macio maingi muno ma mugondo yo koguo uria ignorance ya andu a Kenya ni etuma mundu atunyu iyo Dominic yari ofathaiti nene muno ati wathikura mugunda to ni wero ne ready mugunda no ndureciria wike mundu macio mothe marerwo na undu ungi wa bata muno na wakinya gweta ni wega waigua ati igoti ni yakunogia na marahanie kariwe ka article 59 jamu etagwo ADR alternative dispute resolution ati igoti to masimamiro maingi muno maraiga muthimu iguane naku mukona muretirwo arbitrator na mukona mundu wetirwo negotiator mu negotiate away now from the court maiguana ri no mukiga mundu ucio tondu wake million igiri na moika menge tano ri mukiga mundu akiongire na matatu handu ningi watho cirokire ndoni ta watho wa kunyiria andu ati we wagurire innocent na ni wakire na wagurire miaka 3 mithiru na ni mudevelopete ningi ico igoti riuge ati icoke na kuria baranginyo yuge igoti taitu ino kiumo kio gitire kiega to me it was very unfair na kio igoti igatiriri cicoke riu ni to mutheke cokai muthimu igwitha toro ndiesi wakiri na kono ni thomete horo wakiri gate ko he kihoto mundu ucio na neka sati neka green card acoke ningiro ati 1942 ri hari na oversight ni it's not fair itemi ria thirikari cieri national government na county government ni iri ku hari kurugamirira thuguri ino na gutigirira andu matina tunyo kana matina heni nguri migona ikorwo maita meri wa mbere ni kuri national government ni kuri county government maita maige county government iro na horo ikorwo na public land ni yakajo ndio niyo irako macukuru ni iraheanwo manathari na matuma CDC na andu ciothe no national government ni ikorwo ya daka up to 300 na national government kwa ira rusukana mundu etagwo private land na leasehold properties koguo itemine ne muno ria migunda ni national government ti county government to county government edi na migunda county government by the yaganyo mustagwo landlords na landlords isu iko kihutikana muno kuya na kwa approve hii mugunda ugithie ko ni uthirie board na ningi kuregirie ti migunda wakwa ningi ni ugithirie wa gaturete kwenda kana thino itwa riu riothe na ningi conversion ya kuma agriculture ethie go nete commercial no itemine ne kore under national government asante sana thegi muno ni ndethi tuko tugithina mbere na guko studio thina mbere na gutwarire kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhigire inyanya tuko tukigeria guthurima ndereti icio kana ndumiriri ugutwarire ko uria matha marathi na mbere na gutambaruka gutwara mukiro uri wa studio kuri Wambui nigatha thutha ucio nikio tucoke tuikirie tucokererie nä ngatho muno mucoki nä tondå wa gå tå twarithia wega mwena å cio na ngä å ka mwena å yå harä ageni aitå ngä ambä rä ria nawe kahå no nyende gå tå tarä rie kå rä na å ndå andå aingä haha må no marandå mä ra å horo wä giä thogora wa mä gå nda gå korwo å kä ongererwo na njä ra nene må no gå korwo atä barabara nä yahä tå kä ra hau gå korwo atä hena thibitarä nä å ndå å mwe å tå maga rä ngä mä gå nda yambate thogora thengi må no Wambui thogora utuagwo especially mwendia utuaga one kuringana na itura number 2 kugari itura ni na maundu maria hihi marikuo na maria maroka ni undu ki haria kiambiri ne ngwiri ati andu magura migunda ndu akindu gitiganite na ne njugire thorofea iga mono uri ungi hindi mundu athiaga gutwarwo no kilomita no turathi riu uri uraihu urathi umena uguthogora uko kigwa ta riu ri hatu ikarite ri thugura ya haha turi ungitua kuria ri umenye ndungiringithania na ngoma tupu kwa mucoki rugo mucoki to nyitire itura igi moke nyithanie netha ukene vario handu ha koguo oria maundu kana oria kurathie gugicenjagia wana horo igie miako horo igie wa barabara horo igie motungata ma thirikari na motungata ma othe ma muingi oria marathe mayo kuhagiriria no guthogoro thio kiambataga tondu
urathi ukiheragia mihinga ya gukorwo ati ni urabatara ku access thirikari ni urabatara ku access ma office ma county kana ma thirikari nene orera makuhiriria ri noguo thogori kana noguo thogora urathi ukiambataga na thogora uditamainagwo ni maundu mau matiganite koguo orera urenda kahutĩtie rami ni ukimenyete undu umwe no rewe kilomita 2 hau thutha waku urenda haha thiini ko maundu macio mothe no andu aria makoro makihuthia maundu maya mothe kana aria matuma maundu maya makoro magicenjia kana mathogora makoro magicenjia ri umuthi uyu wambu no gure kia tuge ciringi 200 thutha mwaka umwe ode igwe kuma 300 niki kana 400 niki gituma thogora udabo number 1 thirikari nene kana thirikari ya county egihetie kire barabara hau automatically kia kiu nikia gya thogora ni wabatira. Number 2 egioka hako thibitari kana hako ceceni ya borithi kana kindu giothe gya thirikari hatarani ni hagia automatically thogora ni wacenjia. Hagioka investor augia atiriri ni ariganetie taru ria tuike matangatho maitu tuga atiriri mukuhiriirie mukawa fulani turiganetie na kindu fulani ni kugeria riri kuonia muigithia atiriri ati haurathi kugura ri hena kiu urabatara kana he ukorwo hai guteithia kurigana fatore nda ukorwo hau koguo thogora uditamainagwo ni maundu macio matiganite na ndugi ati horo wigi tondu mucokia he horo ndona amaka horo wigi migunda ri uhana guthie kirigia guthomera wakiri kana ndagitari ni ubataraga tomo ndaigua aigua jago cingi wakiri uga nginya ndaigua amaka aigua atiriri ni tukumirira ku but tuha gukorwo tugithathora maundu maya nigetha uria wina guoya wa gukorwo akigithia uria hihi wa nate mbeca ciake uria wiguaga ni ndigota kwambiria ringi ri tumwire atiriri we now have Ronaldo Soba tuna kabuni cia ruta wira uyu na no korwo ukigwatira kiu hiyo urakorwo gicaria. Yes. Bwana Thuku. Yes. Kuri kaundu kagwetwo ni mundu gwitwo ni mundu kuri kaundu kagwetwo ni mundu gwitwo Kahura na no nyende kwitiria atiriri hindi ria nie ndita wa Mbui ndagura mugunda ndatunywo. Yeah. Na ni ndrenda kweheria guoyo ucio na no ndiramenya ni kambuni iriku nguthi kurora hihi ri kuri mitaratara ikoragwo he ya thirikari gukorwo ati ni rahuthiria mundu uri urenda guthi kugura mugunda kana maundu no kurituha mararituha. Gociria no wega in any sector kana in every field sometimes thirikari ayuko na solution all the time to thina mwana twethagira thirikari ni wereka ginya due diligence no turenda twikire ki atia and that's why even ta kambuni cia migunda we were also expecting thirikari ni kuhota horo wa kuregulate na kuangalia who is genuine and who is not genuine to no akora mundu ahigura kambuni imwe atunya andu ahingure ngi na thirikari no wereka registration mundu ucio na kambuni yandikithio o irutio wira uria ararutaga and you would expect due diligence ne kuria terero area tondu ndurahingura ati ya migate wati thutha wa migunda wahinguro ya migunda ri why leave the other one na koguo nikio toikarire tukiona atiriri the solution ni tangiuma na ithui thirikari no ya gututeithia and that's why ithui ore koraga thini wa field ya we ya migunda ndwai na professionalism muno kana horo wa andu gukorwo mena regulation internal regulation tokora ata surveyor mena Surveyors Association mena Institute of Surveyors of Kenya I think it takeu then kuna LSK regulator lawyers na tisia thirikari ni wenyewe like before wikio withini ni turakumenya ni turaguthuria no tukurute list no twire andu oro tano tukatiriri ni wa kutwika warehe hathara thutha-ini niko tuikara tukirania atiriri na ithini kitungika tondu mundu ni njui kahure na ena golden dreams arahingurire kambuni ingi niki ni gukatwira atiriri ahingura niki na ithuĩ kamwiria gukinyite atunya andu ni ithuĩ tukwanirira makiria actually ni ithuĩ tukuinform thirikari ni ithuĩ tukumwita tumurie maundu aganja tuhure tugebu niguo andu mamenye gutirathie wega and therefore the government ni kwata kuingirira gutana yo tondu andu ria mateire mbia ukora andu ni billion cigana ona kono andu aya moho bi itingicoka to bisi ni andu mahuthirie ni marire gukora atiriri nyamu nyingi cia migunda ri kana wakisi wakona cash fa fulani
onokorwo mundu uyu niguoka kwanyitikana ni too late to mbia ni ciathire itingicoka mundu uyu no ohirwo ono ho mutiguteithika mwateithika oko ni kizi ya migunda igitura magotini miaka 34 andu makua metheroire metereire uhoro wa migunda othire so twaikarire thukira na atiriri riu tuke hamwe we tondu no urute wira wokora ni oni affect ni no god aruta wira mwega no when confidence yathira wani affect kutukira na atiriri now I can no longer stay at I mind my own business ngoda kumenya ni kiwikaga na nikigira atumoce JBCD he complain iroka niki utarekira andu ni mokoraga atirira kambuni mo ciana gwari no kaishu kanini ari mwe kurutira andu taito na ti ati ni mugunda ti wake ni bia atari no ukyo twira atiriri no ni ndirabatara he mundu koraga nginya kambuni no 500 arendaga kisi uhoro urari hothire no ru to twiho ni turarora nari no ndugithe matirutete mugunda ndugithe matirehete mugunda ni marehete mugunda no he girita financial management he mundu kwigirwo bia the next man yatukaniriye ni atengerire Mombasa aharu batarake and those things have happened in the past na he kambuni cio ikaine ne ciari cinyukora no at the end of the day ni financial mismanagement wanyita koguo ri ni twanyitania tukira na atiri now we no longer keep quiet na ingo twambirie resa na kuma tukiuga atiriri now we want to have oversight over ourselves before horo kinyirire twithini turamenya kamwiri andu matamenyete no rahigurie kambuni ingi ungihinga yaku ni tukwira andu we no rahigurire ingi tondu ria kwagia na issue na ini cashfa to affect go ithuothe rimwe ni ukoraga ta kwana gia issue ugakora ginya customer eririo kihengera taito niguo akuhuria akuria ati atire he ndronire na no aitohire taito icio igire cikagirwo sachiko to all of a sudden ginya nayo ni agia kiguoya kiho no akora atire ni ani na confidence yet people want to invest in land na koguo tukiuga atire enough is enough na tukiuga we will be the solution na nikio twikuo as resa we are no longer competing tukiuga as much as ni tukira turaruta biashara imwe tukwaka hamwe niguo there is enough for everyone because shelter is a basic need koguo tuke to make sure ni twaruta career neme thino wa industry ito and then from there to deliver kuri andu and therefore even if the government is there no ikoreka oversight on we registration but at the end of the day even if you to ground kumenya kahura ni kiareka kahura ni kiagire kabuni kierekire you know those things are things turarora na ithu enyewe na tukahota ku make sure maundu maru raigwa andu ngimaigwa tiga bara makire kuote kuri mundu uroria and maybe to add on the same toko ni mikorera nyitanire ithambani you see that you see shuria tukoretwo tugitungana nacio cihubirane atiriu hwangani ne gweko tukahumbira aca njuge atiriri gitumi kinene kia gukorwo tukiugo tondu menye gutire mundu ngienda kurengerwo haria arutaga mutu na otoria nginya thini wa media kuri body iria ati kungigia mumemerekia batihio tondu no ni hindi ya maandamano muranyitana ndure kumenya no aceceni iri ko no tuka tugatiriri ati gutigukorwo kwina maundu maya no tiga mwanyitani no na makaya manyu matigota gukoma makiguikana njuge atiriri ati udocio ti wa gukorwo ati tukihumbirana aca udocio no kwanira atiriri kwangania gutirathie wega and let me tell you ni ndana korwo kana thini wa body yo tona ko muhari no abere twitite mundu ina kambuni fulani tukona fio ado communication kuri social media tondu menye thiko ici nenda cia kiriu ciratengera muno ukona ni kwambi gutwika hehe ado aria hehe ado tukamwira atiriri twire thina waku niki otogwa korwo kiuga ti umwe ginya tuone caria mcia ithu tukoruta cia citu tukacovera eria magurita kambuni ni yo tondu mundu ena capability na ndai no hoti okorwo agisolve thina uria no ria kireri actually ginya wakora tiriri ya mundu ucio warigia kumwandika na ari director uria kireri we only ekiro 100 na keke menya girigana stige karafegi na keikare office no na ru management of financial management agekora atwara aigithia hatikaine na to aigithia ginya ithu twaruta wira mwegari atwiki hatikaine ati mundu igwa golden dream yo mikora akora ru tukiona tiri no gitu kinya hadu tugeterere sheigana ne sheigana tondu ne ginyari tukorwo tuki brand ati mundu ndakaruta wira no araruta wira mwega uraruta wira ore kwagireire urarumira mitaratara yagireire actually ginya na sacrifice gutengera ati gutigira ati mugundo cio ginya no akorwo ukitigira ati werera mundu taitu kamiona rina no ahungura no kwina mathina maingi muno maokorwo mundu agi processor taitu ati mundu cio ne gwatira taitu ati mundu igwa he kambuni fulani ona ine ri akigwatira hey
etetio ndahiro ni genuine ukigwa mundu okio na hindi wa mutire nginya igongona ukimwa in public na ukimunagira taito koguo umenye undu ucio ugatuma tukorwo twi hatikani ya ukorwo ati wira witu uri hatikani ukorwo ukigwa tukiugaca babu ino nda kuigura kabuni umite ku we uranengi abodi urikanie neria kamwira uko utujoinia ha na ni andu othe makoragwo thiine tiothe no tutugata tafadhali you see when there crisis kana ria undu ucio wahaneka ri niguo igua maundu mothe engani akoragwo ku no kore no na andu aria etondu kengwira undu fani taru ithe gutikona ciama cia ma cousins ni cousins ciothe mako maigirete thiini wa nyumba ya ciama cia ma cousins ni cousins ciothe asa icio ni hinya tiothe ogu no guo to ni kuri mundu bana ni gutiri thino ngiona kana ki no riri hindire kwina andu marakurora ri hindire kuigwo kwina council of elders hindire kuigwo kwina kabuni fulani ya hauthini na no tufata kurona actually tukiambiriria bwana thuku which is now around 2 years re andu mona ekatombe tune but today we can attest that in the last 2 years ndigwete thino wothe wa thuguri ya migunda ni ngatho muno uguo niguo maundu maikaire guku thiini wa studio ngakihoka ati ona we mwiroreri wa Inoro TV no urathie na mbere na guthoma maundu matiganite makiria muno angikorwo ni urakorwo uri na reciria ria gukorwo ukiigithia na tiri icigo-ini itiganite cia bururi kwa ihinda riri twambe tuikirie oro hanini tumenye mamwe ma mario rathi na mbere na kuhariririo thiini wa Inoro miaraho no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari coho. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo givatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wando itwa diaspora tukauga ni ngatho ni uria muratwamukirire na gutunyita ugeni riria turamugeneire states itiganite cia USA mweri-ini wa mugwanja thabari-ini iria turari nayo. Turakunengereria Ruiru Villas, ndukahitukwo ni kanya gaka. Njanjo nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ na ikagirĩrĩria ikuũ na njĩra nene. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 9 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ. Nyitanĩra na Ndagĩtarĩ Beth Maina agĩtũtarĩria mũtaratara wa njanjo harĩ ciana na bata wacio. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Mihango ya githomo thukuru-ini citiganite cia gatundu ya muhuro gucokererio kahora. Mwikuirwo umwe wa wici wa nduthi kuragwo ni aikari itura-ini ria Madogo kaunti-ini ya Tana River. Na mathomo megi ugima wa meciria gutabanio kuri arutwo a university na thukuru cia kothi cia moko.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nitwacokereria tugithi na mbere na ndereti igie thuguri ya migunda no mbere tuthiite na mbere na wakiri na thorofia guku studio tobe tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria Boni Thuku aranirie na muingi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga iguru rigie ndereti ino noyo niguo uge wao. Gathoga kwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ne matwe county namba 20 na makirio muthe tuitura-ini ria Nguka guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kuria tukorwo tukinyitana na ikari makwa magitwira uge wao uhoro wigi mainie na uhoro wigi thuguri ya wendia na ugori wa migunda na ringi onao ni marakorwo makindariria makanjira ati ona ria kwina ukombori wa migunda mathina mana makorwo magithie na mbere na kuhutia andu na tukorwo tukinyitanira nawe imwe kwa imwe matwire kuringana nao twanjiririe ritwa nawe twire kuringana nawe mathina ma migunda maumagirira kurira turadia migunda kana ria kwina ukombori wa migunda. Hamari twanjitagwo Efantas Mithamo na gicagi giakwa ni Nyakio thiini wa Nguka togwa igwa kuringana na kiuria giaku nie ngwenda kwambiriria mathina haria mambagiriria kuringana na umenyi wakwa mathina mago kumambagiriria kuringana na unini wa migunda na wingi wa andu abatariani na njira ngugi ugakora hindira mundu arenda gukomborithia mugunda mundu ni arakomborithia mugunda kimera kimwe agathia akaria mbeca no tondu ndete iganagia ri na mabataro ma mbeca no maingire agathia akoya mundu ungi akamukomborithia the same season no akomborithie kindu ta ndwana oguo andu acio makamenya ati mugunda ucio wina gathina hindi ya kurutira wira akinya Edo ne moka ru makacemania kuu othe riu mothe makambia guthi makirutaga document o mundu akarutaga yake riu siro cio cobagwa kuringana ora mundu akomborire mbere riu magathi maiganiririo miaka uguo hau no makinyagia na tondu gathina ka on tigari gukombora nginya wendiene ni tukora rege mundu kuthiaga o hau hathiaga riu kuringana abatari makugura na mendia ne anini na migunda ni menini ugakora no guo riu marahatikana riu mundu akigura ugakora arageria gutengera tehithite ugakora andu matiramenyana ugakora mugunda ringi ni wenderie kindu andu atatu kanana uhoro wegie migunda ni ikoragwo na mathina maingi muno na mathina maria matumaga migunda igie maingi muno ni thina andu magakorwo matiri na mbeca na wingi wa uria riu turi riu ciana ni ciaingihire kinya gukira migunda riu tungitua kurora ta andu aria mambiririe guku aria mari aciari aitu maheagwo migunda mundu ikainya ciri ikainya ri ni macokire makigia riu na ciana ciao ciana icio nacio igiciarana riu mathina maya makinyirira na migunda ni menini riu gugakinyirira hau niho maheni mokagira ukona mundu ni arahenania akoni migunda teo ni akomborithia mundu ni undu wa kuhinyiririo ningi ni thina muno agathi ningi agakorwo ni ungi na cio buroka ikingiha igithuka muno riu we woka wahenererio ri ona ukariganirwo kana ni wakomborithitie mundu ungi riu togu kuigua muthuri uyu akiuga andu macokaga gutungana uria mugunda-ini riu mugatunganaga mugunda umwe kona ringi muri andu iko riu hau riu nwamenya riu ni mathina na riria andu magura mugunda maria andu eri atatu ringi gucokaga ni andu matakona utauku uria migunda iguragwo kana guthiaga utauku no tuge matikoragwo naguo tondu akorwo ni migunda ta ya guku mwagereirwo ni mukoyana tondu guku ni scheme muthie kwa National Irrigation Board mwathi kwa Irrigation Board mundu uria gutiri mugunda atari naguo wa namba yaku ahumburia ni gukwira kana mugunda ucio ni mwendie kana ti mwendie riu kiria kirehaga thina muno ni mundu kwamba guthie kwamba kurora kuria
riu agoka makendanirio guku ki andu-ini ni kienyeji ngatho ucio ari guo uge wa ikari guku matura-ini ma Ngũka guku ni gicigo-ini kia mbunge kia Mwea na aria mauga ati kaingi na kaingi kwaga utauku kana kwaga umenyo ni maundu maria macungagiriria ringi mundu akora ni agurire mugunda rita ria mbere ria keri kana ria gatatu ona ningi makorwo magithii na mbere na makauga ati riria kwina risk kana gukomborithia thina to no thia na mbere na kuhutia ikari haru-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni Thuku ni kwanaria na aikari muno cio akirenyaga iguru rigie direction na ithu tukirikiriria guku studio rera kwanjiriria na wakiri hari handu watho ugite ati ungiikara mugunda-ini ona mugunda ucio tari waku kwa hinda ria miaka nguciana 12 we woka thiini wa mugunda ucio unginina makiria ya miaka 12 guthii na iguru go mugunda ucio ni utwikaga waku undu ucio hanikaga atia na watho ugite ati haswa iguru rigie ndeto iyo thank you muno ukoragwo etagwo Limitation of Actions Act mundu agiuka mugunda waku na ikare miaka 12 atari uma na utari wa muigata na korwo uria okite kaingira mugunda waku ndehithite ni ikaraga kuu na ni akite na nginya ni arimaga party iyo arahuthiraga itwikaga yake miaka 12 yathira riu uria mundu ekaga ni mundu ucio muikari ucio agiru guthii goti-ini athia file shira wakuga atwike declared kana anirirwo niwe mwene mugunda ucio na igoti rigathikiriria rikona uira muni akirehaga andu aria aitura riu na ka igoti rimwe na rithiaga kuona uria uraikaraga uria wikaraga getha rigacoka rikaheana order iyo riu andu ni ma adviceagwo ungiako wi mugunda tondu ithuĩ kwanja ithuĩ andu a rũrĩrĩ rũrũ tugura migunda kundu kuingi haria hothe wina kamugunda ri thiaga ukang'etia na ungiona he mundu ukite ri muingate yagikorwo ni uirigite ri mundu kuingira hau tigo trespass actually ru kugu trespass ri ni kugu createaga adverse possessor ito adverse possession kwanja ru aikorwo aingira na kia hinya na ikara miaka 12 riu ucio niwe ukuhunu mugunda ucio wega tondu ungihitia ukorwo ni umuhete rutha iyo ti adverse possession no nginya hakorwo hagite rutha hakorwo okire against interest cia uiko wirigite okiatwe thigingi na ingira na ikarage ku iyo ikurigia adverse possession na niki andu makiragwo gikara ugathii uking'etaga indo ciaku na rimwe ugathii ukaripoti gwa borithi afu ugathii akarutwo kabaga coka tondu wa muigata acoka miaka 12 yajagia kuran o ringi every time riu ngwiciria hindi ni migunda ino vacant bona mucokire kengote kaundu kamwe tondu he ciuria ndona ngiurio ha andu aria magura mugunda utekitwo succession na kiu ni kindu kimwe gitwarite andu mathina-ini maingi hindi ria mundu arikia kuhuruka na ni arai na mugunda ukoraga family ni yathie ta kuri endia a migunda ta aria meharia mikamera hena ika 10 uko cio utuhe mbeca cia gwika succession na mbia citu cia gwika tondu hana haria ni tugakunengera mugunda tugagutiniria kana kindu ta kiu na kaingi uguo tukugite mokaga mena thina no kama nengera mbeca no hindi murathi kurikia succession kanuna ko ni makuheire possession no gia kama nyumba hau mugunda ukigia na bei nene macoka makugaruruka magacoka makauga riu ri ona tutiari na rutha rwa gukwenderia ningi advice andu ndukagure mugunda wa mundu uhurukite na gutire na grant confirmed grant tondu wagura mbere ya hindi iyo ugatigwo ugithi gwitia mbeca ciaku hari mundu na watho ugite gutire contract teyo uguo ni kuingiria thina-ini uguo tondu ni ciuria nyingi ndona cigiuka reke andu matige kugura mugunda wina succession no ko mutumia wa ndigwa ucio urakwenderia aiko ndekite succession tiganaguo oko ni anake tiganaguo na macio ni mu macira maria maingi akoro rikiti succession ne uko na document ya kuonania ni rikiti mutataro ucio wothe he document itagwo certificate of confirmation of grant na kuria ngimoka na grant ile kwa hanetwo mieri 6 mbere bado grant dikoragwo ihete administrator hinya wa kwendia mugunda ikoragwo imuhete hinya
wa kumenya haria migunda iri nigetha yuke igayanwo icoke ikwo confirmation ndu andu ngi mathia kwendia na grant no makorirwo mathiite igoti magetha special grant ya kwendia na igoti rikametikiria. Asante, thank you muno. Tukirikia bwana Kigathi kuri andu makoragwo makiigithia kuma aria mathiaga mabũrũri mangĩ Ngeretha, UK, Germany na kuria kungi magatuma mbeca guku cia kuigithia kana cia kugura mugunda. Mutatara wa kugurirwo mugunda ni mundu ungi utabanagia ate tukirikia twina number 1 kwina maundu maita meri he mundu ura mugunda na he mundu ndagia mugunda ekure mwena wa Seattle for example na mundu uragura mugunda ni habati ukona nyamu itago escrow bank account escrow account ri ne kuga ati ndunanengira mwene mugunda ucio urakureria mbeca na account yake no ucaria wakiri kana ucaria Kigathi ni company yako nani itago Hostel Board Limited na ni account ya escrow account atiriria watuma bia icio account ni yakwa twathi na mbere na maundu megi gufacilitate maundu megi mugunda ucio uragurwo ya transfer toro hida ni ajetikia makeria muno ukira mwendia ni gacoka ni transfer mbeca icio kwi mundu ucio uramuriria mugunda ucio. Number 2 aiko he mundu ready mugunda ni murimo utibata wa gufly kuma murimo ati ukagetha uthie board toro uki maundu ma mugunda mwako we mwenyewe thini wa board ko present ogo ni agreement ko present he nyamu itago power of attorney na power of attorney no uthie kuria kwa attorney wako umeregister icoke ningi uke no umetumina email egetha ningi thie verify on certify thini wa offices cia migunda iyo no ikurugame to no he mundu power of attorney no he brother yaku no he sister yaku no he wakiri power of attorney na power of attorney wakine wakiuge ifati ko specific o mundu ucio ito no ukene power of attorney wa bikwe dido cia mundu ucio murimo murimo koguo mundu e murimo ndabati ko agithumbuka abati kumenya andu aria mena wigiririku kana mundu ego trust amo transfer bia icio thini wa account yake maundu macio mothe marika na muno maikeria muno makeria mundu etwo surveyor na mundu etwo wakiri ni matrustagwo muno ni aria mekuria murimo na to ti wakiri ningi othe gurie ni kuri mikora mingi muno no kuri wakiri mikora no kuri surveyor mikora no kuri andu migura mikora ni ubati ure profile ya mundu ucio ugo trust ati bina confidence ya twamu na gido ciaku na migura ciaku neko process ni mbeca ciothe na make sure mwisho wa ohoro no mathira. Asante. He kiri woria no kare kiri ha mundu yatiro mucoki tukirikia kuorio mundu abati kura mugunda ihinda riko ni njira mundu reke mbura yure riu thie kwa Dreamsland kana kwa Home Point kana kwa hostel riu thio mere ndwara mugunda wanyu ne kurete mbura to ringi mathia bakora mugunda kwina riwa kwambia kura mbura mathaa ma mbura ukona nyumba cia mbika atia cia kuhumbe cia kuhumbe na mai uguo mathaa maci maria mega tatrai mbura ya beure toro mugunda ini. Thank you, asante sana. Ili tukinya haro kengutaro mukirore ungi wa studio nigetha Wambui akiarikie na ageni yake mwena ucio nyuma hamwe na Paul Kiragu ni wakiri wa migunda gategate ka maundu mangi matiganite na Kigathi Kionywe nake ni thorofea kana mwaturi wa migunda. Wambui moro ni waku. Ni ngatho muno mucoki na ngwiciria mundu gwitwo kahura ngwambiriria nawe nigetha tukorwo tukiorera kuma haria mucoki mauma uhoro wigi andu aria mari nja wa bururi gukorwo makigura migunda guku bururi-ini ni tukoretwo tukiona tumaundu fani turia turwakorwo tukihanika mundu akauga ena kuja ni atumire mbeca agurirwo mugunda no acoka agakora hatiri kana acoka akora kuria agurirwo mugunda mundu ucio na no agwe tufati gucokia ati mwihoko ucio kuri ati no mahote kugura mugunda na mena ku na makorwo makihoka andu na njira nguhe muno. Wa mbere njuge ati horo igie kwihokeka andu matina thina wa kugura migunda thina ure ko munene muno no ungihokwo na njuge ati nginya aria marendia migunda kana maria mena makambuni kindu gia bata muno ni ukorwo kimenya ati tobe tu urambiri wira ucio tukorwo tukikama wira maitu toria muhinde kwa kiruta wira ati no tigire njerwa ciaku na nikona muhinde ginya kende gifungo era mwana wake onage kanini ukangune gifungo gikiore kende kimabia cigana ati all undu ucio kwitwo ni kindu gitagwo trust na mundu rebeja wa bururi ri kiria fataraga ni kwamba kumenya no wangihoka na no haria thini wa due diligence akamenya atiri company ya Golden Dream Land and Properties Limited medagia migunda niguo ini makoretwo ku tondu ni twendiri ginya andu meja wa bururi ri andu acio marauga atia are mana cera guku bururi-ini tondu giconoko kiria kinene muno kana haria wira uyu munene muno ngithirira ri ni hindi iria mundu oka guku bururi-ini akora mugunda wake nduriho kana kiria wa mwendageria tikio na
also confidence wagino dokuma confidence atiriri niguo ati ndakore naguo ati ndagurire mugunda wa Mbui no ndeja wa bururi ngacoka nie thutha wa miaka 10 igukari nona kaguoya kau niko bado makoragwo mari nako na to mbeca umenye mundu nja wa bururi atunyitwo ni andu ao riu horo igie kuhokera kwina thina nginya aciari ake no umenye guti undu ungigega muciari tondu muciari angikiria ni ucokie ngatho mwire mami no anjeri kana baba no akenjiarire tubeca tu ndana kare uri ngio karura acio maundu matigane tondu umenye muciari no korwo kwite kirathimo so he minyoro utangihota gukorwo ukienda kugathika kana he maundu utangihota gutuanga as much as ni kuruhanetie na family yanyu wakora tiriri na wandu marehoka makambuni taru kuri andu ingi muno matuhoke tuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited magatora tiriri ni ngoda gutumirwo pini ya hau no menya thiku ici maundu na kana mundu wao kana mundu agatuma murata na wale matumuri reke maheane uma wa undu ure makoro maero magathuthuria nigetha mundu ure wenja wa bururi ndakana korwo akigura mugunda ari na guoya koguo ugu niguo ingimera na ndamenya ingi muno maratwira ndimera tiriri kuri na ndwega as much as kuri na turio nime kuri na ndwega na nikyo tukirikuo na kuri kwa Golden Dream na koguo mundu ngenda maundu mane maingi muno wa Mbui wa Macharia koguo mundu ngenda gukorwo agitauko ni maundu maya hihi kuri twendagia mene tiganite ta mona wa Matu kuri mona wa Malindi kuri mona wa Makutano ndimera tiriri no makoma makiranire na ithuĩ matucere kuri office itu tukoo kuri mona wa Rural Town Bidia House gorofa ya gatatu na no matore na baadhi muthini wa 0718004455 0718004455 moka tumatarĩrie maundu maya mothe tukiranirie moko ni ngatho muno ucio ni mundu gwitwo Fred Kahura bwana Thuku yes twigithie tiri-ini mafiu fiu ni kiuria kirorio ni andu aingi muno tiri wa bata no ko ndathikiriria guthekagio ni Savia toiga andu magure migunda gwa kiura ndio mĩeri ĩno ĩngĩ na enda tuinuke kagura anyway thotha right note migunda tugaga wega wayo matithondekaga ĩngĩ ngari waga kugura this year next year hera imanje rĩu koguo no postpone land ĩrekaga is not a renewable resource koguo ĩno yathira no turacoka rĩu turorete Garissa twambie kumwĩra horo wa Matu rĩu turorete tuthiĩte biũ koguo ni wega kugura na kondu thiini wa indo ciothe cigithagio ta gold shares na indo ya nyingi cigithagio actually land if it's a legit land niyo ndurabatara kumeka anything even if it's a vacant land you buy you live there ikuraga on its own organically na hinya ukora ate mugunda wa imaga milioni 10 wa milioni 2 unless there is an issue koguo land is an assured way ya wealth ko grow na actually grow ando aingi muno atongu wino wa bururi wa Kenya they knew the secret of investing in lands then also there is a way land inekaga ginya ando aya young mentally tondu no ugure no mugura nikio uguraga no nduthi yaku no gicagi nayo ngari ni ukugura andu mathima kuhurira ruhi na koguo when you buy land that you know that nenya mura invest for the future na ti yaku no nayo then what it does ni gutuaga investor wa maundu maingi muno even going forward so we encourage people to invest in land na matigetigire tondu ngugaga for there to be a lot of fakes it means there is a genuine one koguo kwina company genuine the Home Point Investment Limited na tukiendagia broti non company ciendagia bei ya raithi nya gukira andu individual to broti ya wandate ndugithie wenderio ni mundu uka Home Point ni ukora broti ya 130 200 na gicere company ni uthie wethe migunda na wike due diligence na ugire bata muno thini wa maundu macio mothe na no ngiuge no yana namba citu ni 0115 344 watuhurira kana tucere mwena wa Ruiru ni tukwaranirira tumenye rongi gwatira ni tondu kuigithia thini wa tiri ndutete as long as ria igithia na carbon ria legit. Thank you very much. Ni ngatho muno ucio etagwo Dominic Thuku ni mwendia na muguri wa migunda no hono tuma na Fred Kahura no ria onake no mwendia na muguri wa migunda guku bururi ni ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka thini wa uge waku nigetha tukorwo tukigayana na eroreri a Inoro TV maundu matiganite megi thuguri ya migunda na niguo gutigirira ati ni twahatura a Kenya giturenge-ini kiria makoretwo gia gukorwo magikora ni magura kindu gitagwo riera kana hihi magakorwo magikungio mbeca cio mucoke ndi kana wane kora hau
Ngatho muno mundu gwitwo Ikua ndirona ni arikitie gwikinya thiini wa studio citu. Reke tutige gucoka mwena uria ungi wa mucoki no ni agakorwo agitucokeria kiuria kiu nigetha tumenye tukumutuma kwi ndomi kana tukumutuma gwi thuku kana ni gwikahura nigetha gutigirira ati onake ni akinyitira o kindu. Ngatho cia mwanya muno ngikwendithiria kiumia kiega. Nie njitagwo Wambui wa Macharia.